Nĩ imwe wa icigo iria ikoragwo na magetha maingĩ ma kahũa, na rĩu arĩmi nĩ mareganĩte na ithugunda rĩa thirikari nene arĩa kwambĩrĩria kwendia kahũa kũgerera mũnanda, makiuga ũyũ ũgũkorwo arĩ mweke mwega wa tũrĩa nĩme gũthiĩ na mbere kũrĩa thigino ya mũrĩmi ĩrĩa kũrĩa na kũrĩa ĩgũkorwo arĩ irima rĩega rĩgũkorwo makĩrĩa mbeca cia mũrĩmi ũyũ. Kũrĩa nĩ maracokete kũria thirikari nĩ yamerĩire atĩ kahũa marendagia makĩria ma ciringi 100, ĩndĩ rĩu marona kaĩ ndeto ĩno yakinyire mũico nĩ amu gũtirĩ na mwĩhoko o kinyagia rĩu. Mwandĩki witũ wa Mbui wa Maina arĩ na riboti mwanya ĩgiĩ maithori ma mũrĩmi ũyũ. Ũrĩmi wa kahũa gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, mũrĩmi atũire aũhĩmbĩirie ta wenji wa thahabu, kuona warĩ na umithio hau kabere, no ĩndĩ thikũ ici mũrĩmi atigĩtwo na maithori na ciũria nyingĩ na agatuĩka ta ngombo, kuona tũrĩa nĩme nĩo mararĩra metha-inĩ, nake mũrĩmi agatigĩrwo rũitĩki. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ rĩa Kathugu Kĩrũgũya, tũracemania na arĩmi a kahũa Kamau wa Kĩnyua na Kariũki wa Njiringa arĩa matuĩte itua rĩa kũrĩma kahũa kumana na ciĩranĩro iria maheirwo nĩ thirikari cia kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ, no itirĩ irakinyanĩra na gũtigwo tu na mwĩhoko. Njuge wendi-inĩ wa kahũa nĩkuo tũkoretwo tũkĩonera mathĩna mũno, na nĩ tũkenetio nĩ thirikari nĩ ũguo ĩrauga atĩ no ĩhote kũgũra kahũa gitũ kana twakĩrwo mill thĩinĩ wa gũkũ na tũnayo Kĩrĩnyaga ĩkathĩa kahũa gitũ nĩ ũndũ cost of mill ĩyo nĩ kũnyihanyihĩria mũrĩmi cost ĩrĩa ĩkoragwo agĩchanjwo kũrĩa. Mũbango wa thirikari wa kwendia kahũa na njĩra ya mũnanda nĩ ũtetetio nĩ arĩmi magĩtigĩra ũgũkorwo arĩ mweke mwega wa tũrĩa nĩme gũthiĩ na mbere arĩmi. Niĩ ngiuga ũhoro wa gũcokia mũnanda ũcio no njuge hena nduma, tondũ mũrĩmi ndua kana twacoka o kũrĩa tũrarĩ, tondũ nĩkĩĩ kĩrathire na mbere. Tũrerĩirwo kahũa gaitũ gakagũragwo direct nĩ thirikari, ĩgacoka gweterera thoko ĩkamba ĩkahe mũrĩmi 150. Ũguo tiguo maugire? Rĩu gũcokio kwa mũnanda ũyũ rĩ, no ũramanĩnji mũnanda ũyũ no katero iria. Thirikari kũgerera President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua marĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ meranĩire kũgũra kahũa ka mũrĩmi na ciringi 150 na gũcoka gũkendia, no arĩmi marauga ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩrio no ũkorwo wĩna umithio mũnene nĩguo magĩe kanyamũ mĩhuko-inĩ yao. Woni wakwa rĩ, korwo no tũthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩrokĩte, mbeca thirikari ĩrute ĩrĩhe mũrĩmi 150 o maugaga matũrĩhe, then macoke meke ũguo mendie kahũa rĩ, kangĩ gakorwo na goro rĩ, makahe mũrĩmi kĩndũ gĩtagwo bonus. Nĩ twaumĩrĩra na tũtingĩenda ndeto icio, ithuĩ tũrenda 150 na ĩyo nĩyo twerĩtwo minimum return. Tũrĩa nĩme nĩo makoretwo makĩrĩa na gĩciko, no arĩmi no thithino maraita hatarĩ umithio. Nacio ciĩranĩro cia thirikari cia kũingata tũrĩa nĩme ikoretwo arĩ o mĩario tu hatarĩ ciĩko ona hanini. Tondũ rĩu kĩrĩa kĩna thĩna nĩ mũrĩmi ũyũ mũgũnda rĩ, athiĩ nakĩ, acoka nakĩ, nĩ aheana kahũa, acokia kĩ mũgũnda, indo ici iria irahũthĩka mũgũnda ina goro. Hau kabere arĩmi nĩ makorirwo makĩheana mawoni mao ma kũgacĩrithia sekta ĩno na magĩ mbunge-inĩ ĩno nĩguo mahĩtũkio ta mawatho ma kũramata ũrĩmi ũyũ, no nginyagia rĩu mũrĩmi atigĩtwo na ciũria cia nĩkĩ mawatho maya matarĩ mahĩtũkio nĩguo marutithio wĩra. Na njuga ũguo nĩ rĩrĩ, nĩkĩ mawatho aya me mbunge na matihĩtũkaga kuma Munya a present make rĩ na today rĩ nĩ kahinda kaigana atĩa? Piũ piũ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũthiĩte period-inĩ nĩ ũguo mawatho matahĩtũkĩte. Mbora watho o guothe nĩ ũroka ũteithie mũrĩmi wa kahũa ĩ, ithuĩ tũngĩenda ũhĩtũkio watho ũrĩa ũraconsider mũrĩmi wa kahũa. Angĩkorwo thirikari kũgerera mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ ekũhingia ciĩranĩro ciake kũrĩ arĩmi a kahũa, mũrĩmi wa kahũa ahota gũcokereria harĩa atũraga kumana na baida nene ĩrĩa yamũhotithagia gũthomithia ciana ciake Gwaka nyũmba cia mahiga na kũgacĩrithia ũtũũro wao hatarĩ ngombo kuma bengi-inĩ. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, njĩtagwo Wambui wa Maina.